Muthurikani mithanywa wanyua ngatho kuri Ngai nyene ni gutugamithania muthenya ungi na ira mitambo ni irarehire thina iragwa hari undu urataragiria athikiriria itu wigie cibo wa kuria aguthi ti aguthi ni tetu tetu muhoya location cibo muhoya uria hotire kuiganania mwena mau na mwena thirikari muhoya kiria atendaga ri ni arikiti kumenya muthungu ti mwega na nio gikuo kia wega ni arikiti kumenya muthungu ni wa divide and rule nungu ndari hindi angietikirire gutumirwo ni muthungu teru ngirora na thirikari ino nuku ni divide and rule to ni ukora Mount Kenya region irenda ikorwo na kiria igiri na andu aria akiguri makauga kuri Mount Kenya East na Mount Kenya West matakumenya ni hakeo kana yumanite na ngumi cia andu mari mbirira tariu mau makedigira mbugiri ni moi ni gugakorwo na thina no rire maikarire thi machirire aria mari muoyo mbugio etwarirwo kanitha niguo tukaiguaga aticokaniriirie maundu ma ngumi ni ma mwanya muno ni ona dio eno heo mbugio ni mauma tondu andu acio mari iguru muno na ni makuire muno na makiinaini athi uguo gucoka kurehe mbugi na makiuga ikureho studio niguo andu othe maigue ni makinyia mbugi studio na ni manengera kanitha undu ucio nani ugituma ndinyihe muno uguo mbugi ona kurio kaundu icontributaga hari ni umenyo wa uria ngumi irutaga wira na njira nguhi mendaga kuga atiriri ni turi kwararamiria mihaka ririo uraruta wira wa bururi waigua kama ndaigua uguo riu haha nini ngoragwo ndina komenyo kanini karia kaumanite na ngunuro ya thuri arare Kirinyaga na kwihokwo ukorwo na mbugi ya mau na ndanauga tondu na haria ikaraga ona gwakwa andu matikuhagiriria tondu nimamenyire kuria yauma na nimathikagiriria radio ndicoro-ini makiigua kuri mbugi ndiraheo na mbugi iwe gukorwo iri gwakwa ndanona nginya gwakwa mutumia wakwa hari irita kuhagiriria athia ari kamwena no ni twaragia ndeto ciao muno na kirira ni atiriri mbugi iyo ndingikinya riu njigwe riu ningutigira mundu gwenda gutigira mundu mukui wakwa wa mondo agikua mbugi iyo na muthigi wakwa achiegwo atiri uria Elijah atigire Elisha nguo icio nicio ikonektaga thi na iguru uguo mbugi iyo agika mundu ta Karanja wa Mwangi akiruta maundu maria akuruta ma bururi magongona hakinya handu ni abati kuhura ngengere maita mugwanja ino igua kama maundu ma kirima matiendaga mundu wa nda tondu ni mihito miuru muno maundu ma kirima matiendaga aguruki mendaga andu mundu ureciria na level headed person not mundu urona toria nekanyamu kare kukahenirie hiti no mafuku ti wa mafuku kanyoni kare kobukire kagogo kaganyama ni gatiga kameru ni hiti akimwira kwe mathunya iguru giti katu gakwikire hiti mundu hiti ni aria murio utameo igithie gitumo jikariro kana igitumo thende igitumo thunu riu ndiakimeire riu iriru mundu rio ngiruta kire ugitinia digisi cio hete miro no kagogo na kugo guthi gutimia iria ya pathurire ruharo ukihura kagogo nake akimenya ni ngumuonia ithito hugire ni akumatwara tafari
Kore iguru kurike. Wero wa mathecho kuri Wero wa mathecho kurike. Mathunya matheri. Mathunya matheri na niki ni matu maria ma white hitikionirio. Ndwe mahana rwalanda. Eni. Hitigekero nyitane muchocho. Irorete iguru. O iguru gwakinya niho kagogo augire ruero ako ke. Munyokire. Munyoka. Hiti ciake guire. Rugano rwa ikuruka uga nikio maguru make. Mahiti mamwe mekire atia. Makuhihire. Kindu gigwitwo tamaa ni njuru muno iri kunyita mundu. Ati tariu turathaka na Kirinyaga muthungu mwene nioe kiugo sacrosanct tikia gikuni kia muthungu tondu nioe uria anekwo ni kirima kiu onake niagitihite na riu ri mundu ta Ruto ndoi kiugo sacrosanct ni ki no kirima kiu no ndoi bata wa kirima kiu andu a Kalenjin magitaga Koilege na hari magogona mekaga machiana na mundu ta Ruto ndangimenya uguo ati hinya wake na mahoya make magiuma kirimaini kiu no maithe maundu moi ni kama magitaga Koilege no tondu andu aya ni athomu mari na PhD riu ni ukona hatigaire hani hetago hama ena ki nyini na marigo hau neho hatigarite bururi andu makoro maruite ukahana bara itari atwika bara ni andu gukinya andu amwe gutwika ni kuherekia ari angi jugaga na ndauge moiko daherekagio tondu ngimuherekia mapaga machokagia itagumia makona daherekio niki akambiriria gutara mathina maria oneire bururi uyu ati Kirinyaga kene itugati 34 itire iri Kirinyaga mahindi manyagite kou iri Kirinyaga mahindi mao mari Kirinyaga na handu rire ikingi imahegitio na kuga ni mwikire wega mukirehe uhuru guko riu ni divide and rule andu makambiriria aria matigaritie makagao maita meri ino ni Kiambu ina atuka ni kwigaya na nigwikiria acio no meke uguo buna kuwatuka ni kwigaya na Meru makariganirwo atiriri tuturagio ni kirira na muthungu ni uyu uguo ati muwiko aturagio ni kirira twarikia kurwa bara ya mau igithira iri tukiingira nibo tuheo yathi niho Gikuyu kiaria raizire gikimenya ni twahetirie muno ni gucoka ni kwendia Jomo Kenyatta kuri muthungu ithetio gati ni ngati ithetio metaga royo mugiretherire ugire riu royo darachiehoka na tumaro maria achieaga ugituika chikirura githithi igithii koneka ngati cio nyene nicio ciaririre na ikiugabu ikira governor tutikwendera githithi ni twanino ni andu aitu kaba tuikare uguo ni tuikare uguo riu thina wacokire riria Kenya yaheirwo yatwikire ironete kuheo uyathi haumirire kundi thatu gikundi kia mbere kiari masetra maria mari Kenya mari maga maikura governor makimwira ni mwikite uru muno thirikari ya Kenya tondu ni moi andu aya migunda ino tugatura nayo na tugaturania na andu aya na mugituma tumorage tumaherithie na tumagie riu president wao ri Kenyatta ri prime minister no rorete gutuika prime minister ri niaga tutiga kandi gukwetu waku ithuothe ni uraiwa kama ndiratara andu aitu Gikuyu githiro ni urimu tondu matirona na haria kabere
mararora mbeca iria irauma kuri Ruto no mundu akariganirwo ari na muciĩ ari na gwake ari na andũ ake na ari na andũ ao ugathie kwendia bũrũri ũrĩa ũngĩtũra na thayũ ukawendia data Esau Gereza jaingira ciĩrirwo rĩu mũgwĩka ũguo tondũ Kenyatta nĩ aroka rĩ na tutiamwĩrire nĩ tukamũha wĩyathi twamwĩrire Kenya nĩ koloni rĩ na nĩkuo tũgathamĩra rĩ tũthĩnie andũ airũ nginya tũmathĩnie tũmoraga manyihe tũtigwo na bũrũri ũyũ rĩ rĩu tondũ gwakinya andũ aya nĩtũkũmaha wĩyathi mũbatiĩ gwĩka atĩrĩ mũingĩre ndege mũthiĩ mũgatũre Rhodesia kana mũthiĩ South Africa kana mũthiĩ Australia Governor akiuga next andũ arĩa metirwo nao maingĩre tondũ nĩ mathumbũragwo mũno nĩ kũigwo Mũgĩkũyũ nĩ akũheo wĩyathi nĩ ahĩndĩ a Gujarati arĩa mokire kwenja reri tondũ moka kwenja reri nĩ maheirwo ũhoti wa gũkorwo nĩo marĩkaga biacara ciothe cia Gĩkũyũ ikiunagwo na ikibunjangwo Mũgĩkũyũ ndakahũre biacara athiĩ kũ athiĩ akandĩkwo nĩ thigari iria ciaumĩte First na Second World Wars ũcio ndaheirwo ndagĩka nyingĩ ciarĩ ndagĩka nini Governor erire Gujarati atĩrĩ mũingĩre meri mũcoke Bombay nĩ mwarĩkirie gwaka reri cokai Bombay nyauthi nacio nĩcio ciaingĩrire gatatũ kanda iria ciarĩ home guard iria ciahetwo maro ũroyo iria ciaregire gwĩkĩrwo rangi ũthiũ iria ciatemangirwo nĩ mau na iria ciahonokire ikĩhonokĩra post cierirwo atĩrĩ nĩ governor inyuĩ thiĩi kanitha-inĩ mũthiĩ kanitha-inĩ na mũtuĩke andũ a kanitha mũikare kũu na inyuĩ nĩguo mũgũthiĩ governor agĩũkĩrĩria gĩtĩ agĩthiĩ rĩu nĩho tũrĩ ndĩrenda mĩario ĩno korwo no kũhoteke mũciĩ na Gĩkũyũ kĩanyu mũndũ agatũmĩra ũrĩa ũngĩ ndakae kũingĩra ũgwati-inĩ nĩ ũrimũ ũrĩigĩrĩire atakũmenya kuma haha gũgũthiĩ atĩa niĩ ndĩ mũtarani niĩ ndĩ wa gũtara rũrĩrĩ rwakwa niĩ ndĩ messenger wa Kĩbirũ ũrĩa genuine ũrĩa nginya Ngai arĩ igũrũ oĩ arĩ kuo na kamũhonge wa maũndũ ta maya kuonana kũrĩa bũrũri ũrorete Kenyatta niwe wateithirie Mũgĩkũyũ tondũ augire kĩrĩndĩ tũkĩheo wĩyathi kĩaugire reke tũheo wĩyathi tũmunye ithũke wanaiguo Kamau tũheo wĩyathi tũmunye ithũke kana tũmunye tũthũke rĩ tũthũke twarĩ home guard andũ arĩa marĩ a Royal nĩ magate mango tũheo wĩyathi na nĩ kwenda gũkwĩra December 12 1963 andũ aingĩ matiakomire mĩciĩ yao tondũ mokaga gũtemangwo Kenyatta no arũgamire akiuga tũtingĩhe hiti maita maigana kerĩ tũtingĩha hiti kerĩ Kenyatta niwe wagunire ngati no na ciagunwo gũtirĩ ngati aikarire gĩcagi nyingĩ nĩciorire igĩthiĩ rũgũrũ nĩ ũguo Kamau igĩthiĩ gũtũra kwene iria ingĩ igĩthiĩ ũkabi-inĩ igĩtũrania na ũkabi nĩ ngero ĩrĩa mekĩte andũ mũndũ ũrahanokirie andũ acio nĩ Kenyatta akiuga tũtingĩha hiti kerĩ mĩario ya Kenyatta nĩ yatũmire andũ rĩu mathirwo nĩ guoya
Leo todo chio ni Kenyatta rin. Ane 1963 nakuo 2027 nuka honokia 2 term. Kama nuka honokia 2 term. Nema nyita goto mathikiririe. Nuka honokia 2 term. So niä ndä wa gå thikä rä ria å rä a ndä rathiä nä må tugo wakwa nä gå thikä rä ria niä ndirä kwa ntam nä gwa tutam tondå niä wakwa å koragwo gatagatä one term to nä maraherekia two term to nä maraherekia 2 term hagå thiä atä after 2027 må renda kå rehe thä na Kenya tå rä a wagä ire Liberia inyuä na siasa arä må rä parliament today må renda kå rehe thä na Kenya å rä a warä Liberia arä president kana arä MP må tingä hota gå cira må tongoretio nä Holy Spirit nä nda inyuothe å rä rä a må tareyå ria ka thibitarä nä kå rä ndawa kana nä kå rä mwana å rarä irä dawa thibitarä ciria iri kwa kariji ni iri na dawa iri gikuini iri na dawa Kenya yothe kuria athini mathia kurigitirwo kuri dawa riu kindu kiria kinene ni 1 term 2 term andu marakariire thiini ni we ndirenda kwira Ruto andu marakariire thiini ni uroneka ni wa champion wa muvira wa 2 term wokire mwegai andu mambirie gutemangana ni ukaingira jeti uthi London ka Australia kana Dubai na ukasi ni ciaku na wandu arurire rwaku inyuĩ na inyuĩ mũracogera gũcogera rĩ ona ũgakinya ũgatiga andũ anyu makĩũragana ũguo nĩguo 1952 nginya 1960 kwahanaga ndimwĩrĩte mũno na ngamwĩra mũno na mafumbo atĩ mũthomi mũũgĩ aikagia ritho kabere akona kairia gake gati kaũrĩ kũmbabu atĩ nĩ ũndũ wa mbia cia state nĩ ũkũrũgama ũkarumana ũkendia ũthiũ waku kũrĩ rũrĩrĩ ũgagĩtuĩka ndagĩka cigana ũkehitha kũ ndagwa ngati ciehithire rũcibarĩ nyingĩ iria ingĩ ingĩrora North Eastern iria ingĩ ingĩrora kwa Baruhia iria ingĩ ingĩthiĩ ũkabi-inĩ wogathiĩ kũ Liberia nĩguo mekire mũthenya ũrĩa president akarurirwo Liberia andũ acio othe mahurirwo rithathi maminista menjagĩrwo ikĩngĩ akahithwo maitho akahurwo rithathi kau nĩko gacĩra karĩa mũrenda gũthiĩ thirikari na opposition na mũno Ruto tondũ we nĩ ũrĩ na kĩhingũro gĩa thayũ na kĩa mbara mũndũ atige o ritho na mwethe thayũ kũrĩ mũndũ biacara ciake nĩ ciathũkire biacara iria ciũrĩte Kenya gũthiĩ mabũrũri ma Tanzania na kũrĩa kũngĩ nĩ nyingĩ mũno na ciarũkĩte igũ Kenya ukiuga 2 term ndio urauga uri mũgĩkũyũ nĩ gũkira ũngĩkira tondũ ndagĩka mũico ũgekora nĩ ũrĩ hau na nĩ njugaga mũgĩkũyũ nĩ arĩ tendency nĩ moraganaga na nĩ ho rĩu tũrĩ ndũngĩherekia rũrĩrĩ rũkĩherekagio Kamau reke nginye hau. Okay.